wa Kenya, nyumwe guku Kenya na kuria diaspora ndamugeithia rucini rwa umuthi. Kenya tutie na uri no turarithia no turaruta wira. Na ndirokire murera ndiranirira kia kimwe riu kirehete ngui baruthi uratwirira kia kimwe na marahura andu makiri riu ukarigwa atiri ukumeka atia. No ndirakihungura guku na tondu ngire na my friend uria wanyonirie ku kwa mundu gwitwo Hiram no aranjetheire cia icio ndacokire ngiciendia ciothe riu kai ndirakiaria nake na aranjethera cia ingi guku murera akiona ndiamuhurire thimu ndiamurika gwi cia ingi tungiona murera to riu andu ni moririe na njira nene muno makiria na arakinjira gutingiaga riu ningi ugwati uria wiho ni ati ndina cia ingi tu igire peke yake just two. Riu kai no icigire ndikire nacio cia ici nicio ici they are here just two of them only na wakiona ni kundu gwake ngwicinirwo na nyumba ungithiururuka uguo ni irona nyumba ni kundu kurigiceirio ona haha kenda he nyumba ingi irakwo haha kirori giki kiroima so na ni kundu prime guku ni kundu uroka kuigirira mucii waku we urenda gwaka so naona kirori giki kirori ona kirori giki kiroka kiumete guita material haha kenda ni harakwo na no wakiona guku andu ni makite muno ona mucii wi hau nona ungi ungirora hau ni ukuona wega muno makiria so we ukwenda cia ici ni cia 40 by 60 na ni cia njaga muno 40 by 60 ni kia equivalent na kiria twakire Hiram uguo ni kia kinene ungiaka mwako mwega ni ugutigia parking nginya ya ngari ithano tondu Hiram ni haiganagira ngari nya parking na hakire na septic na maundu maria mangi mothe na Hiram ni akigite nginya kundu gwa kuhanda matharu na no nyona ni ararithia nguku na indo iria ingi ciothe wiko ni ukwenda kia giki o riu tene hurira namba ni cia igire actually cia 40 by 60 namba ni 0798 008 008 0798 008 008 o riu tene akone gucienda hurira twariririe na ihenya muno makiria we utuike wa kuyoera cia ici ari othe mahurire ngamera kia kiungi ni kirathire by the kia kiungi kingi ndirenda giare Hiram ni kirathire so aikoni ukwenda ti haraihu kuma ha Hiram actually onako ni hakuhi makiria na bara gukira ha Hiram so we ukwenda right now hurira tha ici turikanie cia ni cia igire cia haha ndire na cia ingi by the way no ingiona ingi no nguka na ndimwire to gwitara ari na ici na ndirakiona ni cia cikire njaga na ciena title so ikoni ugubatara just talk to me nigetha tugubange oro riu ni ihenya muno makiria uhote kwigira mugunda sawa sawa. Thank you so much. Ni cia 40 by 60 na ni cia igire na ni handu prime na ni maram ni handu ungiuka wigirira mucii waku na ihenya muno makiria 0798 008 008 o riu na ihenya muno makiria tuko twike jirani wa andu aya urona haha kuja ukuwe jirani turari uhoro wa kilomita round 4 kuma Thika super highway Murera sawa sawa na ni hakuhi na health center haha health center haha kwina maundu maingi muno mangigukenia area no so if you wish to buy please call me.